mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na Icaga Q1. Rĩu twaingĩra part ya kerĩ ya ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũ tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Twĩna ndagĩtarĩ, nĩ clinical officer etagwo Ngecũ wa Wambũi, mũmwĩta Ngecũ wa Mandacũ, na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Acokire nginya kũmenya kwanyu nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wanjohi. Ũhoro waku? Ĩ ndĩ mwega mũno. Yes. Happy New Year. Happy New Year. Tionanĩte mwaka ũyũ Ona gũkũ. na ũtigĩtie thikũ cigana ũthire? Actually nĩ thikũ rĩu tondũ mũthĩ nĩ mweri 28. Ĩĩ, thaa igĩrĩ ũguo. Ĩĩ. Yes, karibu sana. Nĩ ndĩ mwega biũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha rĩ, aya na no tuonire last year COVID ĩtanoka. Ĩtanoka, ya. Na tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ya nda. Na hĩndĩ ĩrĩa twaragia he maũndũ wathomithirie maingĩ mũno na andũ magĩthoma. No rĩu ndũĩ ona gĩthoma mũna mũrutwo no aririkanagio. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Ngwenda mwĩroreri witũ oe karamu na ibuku twanjie gũthoma ũhoro wa nda. Nĩguo, nĩguo. Njĩra ĩno ya irio nĩ ĩgiĩte andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ maimbĩte nda, andũ aingĩ kũrũngũrĩrwo, andũ angĩ kanyamũ karetwo H pylori, andũ angĩ matirathiĩ kĩoro wega, andũ angĩ kũharwo, andũ angĩ gũtinda agĩthuria, macio mothe nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie. Tambe ũtwĩre ũhoro wa nda ĩ njega rĩ, mũndũ agĩrĩire gũikara atĩa? Nda ĩ njega ĩtarĩ na handũ haragũtura agĩrĩire gũikara atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa nda, twaria ũhoro wa kĩga kĩrĩa tũngiuga gĩa kerĩ kũneneha thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kana kĩrĩa sensitive mũno. Tondũ twaria ũhoro wa kuma kanua-inĩ, mũmero, gũthiĩ handũ hetagwo gĩtathira nda thĩinĩ, mara marĩa manini, marĩa manene na rectum na kũrĩa njĩra ya kĩoro. Icio ĩyo nĩyo digestive tract System, system. Atĩ anjagia kanua. Kanua, nginya njĩra-inĩ ya kĩoro. Na ĩ njega biũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna discomfort, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũngũrĩrwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthũrathũra mata, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruruma nda, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũngũrĩrwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua nyamũ ciragamba kũu ũguo nda, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kĩoro kĩũmũ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro kĩhũthũ mũno, no gũthuria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthuria, hatikoragwo na thĩna, tondũ gas ĩyo ĩ thĩinĩ wa mara-inĩ maku no nginya ĩrĩkiuma, na ndĩngĩkiuma ĩkĩnungaga wega tondũ kũndũ kũu gũkoragwo na mathĩna makoragwo kũu ũguo, nĩ kũrĩ mũnungo ũkoragwo kũu na no nginya ũgĩkiuma. No hĩndĩ ĩtarĩ ĩtarĩ ũtarĩ handũ haragũtura rĩ, ũngĩhihinya nda wagĩrĩire kũigua kĩ? Ũngĩhihinya nda, ũrĩa ũrĩa mũndũ athiaga akahihinya nda, kwĩhihinya rĩngĩ na twara ũkehihinya ũguo rĩ, wagĩrĩire kũigua kĩ? Wa mbere ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua pain o yothe, kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Wa kerĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua kwĩna nĩ kũndũ smooth, kũndũ soft, wahihinya ũkaigua nĩ kũndũ soft, mara maku nĩ mega, na hĩndĩ ĩyo kũringana kana nĩ ũrĩte kana ndũrĩte. Na no reke tuge nda generally, andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ tũkĩarĩrĩria, gũtirĩ mũndũ wĩ hau ũtarĩ na thĩna wa kaũndũ kamwe kegiĩ njĩra yothe ya irio. Kwĩ Kuma kanua nginya njĩra ya kĩoro. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũkuga nĩ aruta kĩhera na kanua, nyamũ twĩtaga halitosis. Kwĩ mũndũ ũkũigua ena obstruction njĩra-inĩ yake ya kũmeria. Ũiguaga andũ aingĩ thaa ici mararia ũhoro wa kuga, ndagĩtarĩ, niĩ njiguaga irio ta cirahata mũmero, njiguaga ta ndĩrahĩa, njiguaga ta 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 ndĩraitwo nginya nĩ ngororaga, na ndarorwo gĩthũri gĩakwa gĩtirĩ na thĩna, ndarorwo ũhoro wa njĩra ciakwa cia rĩera citirĩ na thĩna, no nĩ ũraigua nĩ ũrakorora tondũ kũu nĩ ũrachokwo, tondũ hena mathĩna me hau ũguo. Kwĩ andũ angĩ kuma hau magĩaga nyamũ ĩtagwo hiatus hernia, gatagatĩ ka diaphragm na gĩtathira kana nda kana thĩinĩ wa nda. Ũngĩrora ũrĩa esophagus ĩgerete thĩinĩ wa diaphragm, ĩgoka gĩtathira-inĩ na gũkũ thĩinĩ. Gĩtathira nĩ kĩ? Nĩ nda. Nda nda ĩyo ĩtagwo gĩtathira. Nda ĩyo yenyewe. Gĩta kĩu, nda ĩyo. Nda ĩrĩa ĩthiaga irio cia ĩrĩa ĩthiaga irio, No hakinye handũ tondũ wa rĩngĩ gũkorwo ũgĩtahĩka kaingĩ, gũkorwo nĩ ũreka kaingĩ, gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrakorora mũno, gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrekĩra wathiĩ kĩoro, pressure ĩyo no ĩkinye handũ ĩhingahingũre diaphragm yaku. Ũkorage content ya kĩrĩa kĩ nda yaku nĩ kĩndũ kĩrũrũ mũno, gĩkanjagĩrĩria kwambata thĩinĩ wa esophagus Wanjĩrire yaku. atĩrĩrĩ, wanjĩrire mũmero wa irio rĩ, harĩa ũkinyire nĩ harĩ ka gate valve. Nĩ karĩ ka valve ke hau ũguo na kahingagwo nĩ diaphragm. Esophagus ĩ haha igũrũ nĩguo mũmero na nayo nda ĩna gũkũ kĩanda. Haha harĩa ũgerete rĩ hakoragwo he hahinge. Ũguo nĩ ta funnel ya gwĩkĩra ya gũthima karitĩ karĩa gathimaga maguta ma tawa. Ĩkoragwo ĩinamanĩte atĩ mwena ũyũ nĩguo wĩ funnel ũrĩa mũceke ũrorete na thĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩingĩra kuma na thĩ gĩkĩambata na igũrũ. Nĩguo. Ũgĩkinya handũ exert ũkorwo na pressure nyingĩ, rĩngĩ nĩ ũrakorora, rĩngĩ nĩ ũreka mũno, nĩ ũratahĩka, no ahingũre diaphragm yaku. Ũgĩa nyamũ ĩtagwo hiatus hernia, ũgakoraga irio ciaku iria ciĩ thĩinĩ wa nda nĩ ciracoka thĩinĩ wa mũmero. Na nĩ kĩndũ kĩrũrũ mũno. Oh, nĩkĩo rĩu mũndũ aiguaga kĩndũ kĩa tũmaĩ tarĩ nyongo ũkaigua ĩrũrĩte. Na reke ngwĩre nĩguo ĩkoragwo ĩhuana nda, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩgeni gĩoka, no tondũ wa nda thĩinĩ ũkoragwo na protective tissues kana muscles kana nyamũ ciĩtagwo mucosal membrane thĩinĩ wa nda yaku, nĩ kũrĩ kĩmira gĩkoragwo kĩgitĩrĩte ngothi yaku ya nda yaku ndĩkarĩke nĩ acid ĩyo ndũrũ mũno. Koguo acid ĩno tũtuaga ũngĩmĩitĩrĩria haha ona nĩ ĩgũcina. Ĩĩ, nĩ gũcina. No ũngĩkora mũndũ ũcio thĩinĩ wa nda ndĩramũcina tondũ kwĩna protective tissues icio ciramũgirĩrĩria kũhĩa nĩ acid ĩyo. No yoka thĩinĩ wa mũmero waku rĩ, gũtigitĩrĩtwo na njĩra ĩyo. Ũguo nĩ kũndũ kũ vulnerable kana kũndũ kũrekereirio. Ũguo nĩ ĩgũcina na Nĩ ũigue kũhũthũ na nĩ kũhũthũ. Ĩ, nĩ kũhũthũ, nĩ ĩrakũ irritate, nĩ kũigua nĩ ĩragũcina, nĩ kũigua nĩ ũrarũngũrĩrwo, nĩ kũigua nĩ ũhĩire piũ, na andũ aingĩ nĩ makĩgĩa na mathĩna macio mũno. Waingĩra thĩinĩ wa nda thĩinĩ, nakuo no kũgĩe mathĩna, no ũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩguo ũraigua thaa ici mũndũ akĩaria ũhoro wa H pylori, gũtirĩ mũndũ araria ũhoro wa H pylori thaa ici. Andũ aingĩ matũraga mauga, "Ai ndagĩtarĩ, nĩ ndathiĩ ndathimwo, nderwo ndĩna ka bacteria ĩgetagwo H pylori." No H pylori andũ aingĩ nĩ marĩ. Actually ũngĩetha andũ 10 haha, andũ 7 matingĩaga H pylori. No ti kuga mũndũ ũcio ena thĩna, ti kuga mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. H pylori nĩ bacteria ĩtũraga mwĩrĩ wa mũndũ. Ĩtũraga mwĩrĩ wa mũndũ na nĩ ĩkinya handũ ĩkongereka kũringana na ũngĩrĩa irio contaminated kana irio rĩngĩ citarĩ nduge wega kana indo citarĩ thambie na njĩra njega, no ũkinye handũ bacteria ĩyo cingĩhe na cikinye handũ cirĩe ngothi yaku kana lining yaku ya kĩrĩa ya nda. Gĩtathira kĩu ndĩragĩta gĩtathira. Hĩndĩ ĩrĩa yagiũrania gĩtathira gĩaku rĩ, no ĩkinye handũ ĩke kĩndũ gĩtagwo kwerũd kana kũrĩarĩa ma tissue icio ndĩrakwĩra. Nda nĩ ĩkoragwo ĩgitĩre, ĩkoragwo na layer ya mbere ĩtagwo mucosal membrane na nĩ ĩkoragwo na submucosal membrane thĩinĩ iria cigitĩrĩte ndũkahĩe. No rĩu hĩndĩ ĩyo bacteria no ĩkinye handũ ĩrĩarĩe, yarĩa rĩ, nda yaku ĩtigwo ĩ naked. Wanyita? Ũguo protective tissue icio cihũthahũthe. Ũguo acid ĩyo ĩnda yanjie gũkũ irritate, yanjie gũgũcinacina, ũigue nĩ ũrarakwo, ũigue hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhũtu nĩ ũraturwo nĩ nda, ũigue hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ gĩothe. Actually andũ arĩa mena mathĩna macio ma gastritis, ũgakora thutha wa gũkorwo na H pylori kahinda karaihu, aingĩ nĩ mararakagwo nĩ nda, aingĩ matirĩ diet yao ya kũrĩa. Mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩaga gĩkanjũka wega. Niĩ ingĩrĩa nginya kabici, ndagĩtarĩ ingĩrĩa mboco, ingĩrĩa gĩtheri, ingĩrĩa matharũ, gũtirĩ kĩndũ, ingĩrĩa matunda, ingĩrĩa macungwa, ndimũ, njiguaga nĩ hĩaga nda tondũ ũraraku ũcio kana ũgagatu ũcio wa indo icio nĩ ũratũma kũu guothe kwĩ naked kũrarake, ũkaigua nĩ ũrarakwo. Ningĩ gũthiĩ na mbere kuma hau harĩa nda ĩnyitanĩire na duodenum, mwena wa kĩanda rĩu wa nda. Nĩgetha ũthiĩ mara manene. Ĩĩ, nĩgetha ũthiĩ mara manini, hetagwo duodenum. O mũndũ ambaga kuma nda ũgacoka ũgathiĩ mara manini. Duodenum, ĩĩ. Wakinya haha duodenum ĩrĩ rĩ, nĩ ũkanjia kũigua ĩhĩ handũ haha hena thĩna rĩu tondũ rĩrĩ, nĩ ndĩraigua nda ya kĩanda haha ũguo nĩ ĩratura, na rĩngĩ maugaga nĩ maracũnwo nĩ ini, ndagĩtarĩ ũkaigua ndagĩtarĩ niĩ ndĩracũnwo nĩ ini, na ndĩraturwo nĩ ini haha ũguo ndaigua mũgongo nĩ ũratura, ũkaigua mathĩna macio maingĩhire mũno. Kuma na hau ũngĩkorwo wĩna mathĩna macio ma digestive system, no ũigua ũkĩimba nda, ũkĩhũhita, ũkaigua niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega naniĩ, nĩ ndaigua o ndarĩa tũirio tũnini nda yakwa nĩ ĩimbire, ũkaigua ona ndũrahota. Reke nyambe ngũtinie hanini. Hĩndĩ ĩyo nda yaimba rĩ, nĩ gata gaka gĩtathira kana nĩ mara makoragwo me maimbu? Nĩ Nĩkĩ kĩimbaga? gĩtathira. Nĩ Gĩtathira. nda ĩno ya Nĩ irio nda ya irio. ĩimbaga. Wakora nĩ ĩimbire mũno tondũ gas ĩyo ĩkũu thĩinĩ nĩ nyingĩ, na rĩngĩ kwĩna njĩra-inĩ yaku ya kĩoro kana ya mara maku rĩ, no kũgĩe obstruction kana no kũgĩe kĩndũ kana facial impaction kana kĩoro gĩaku kĩhate kũu thĩinĩ wa mara Kĩrege maku. kuma. Kĩrege kuma. Tondũ wa rĩngĩ nĩ tondũ wa mathĩna ma constipation. Ũhoro wa kũmagĩrwo nĩ kĩoro, wakora rĩngĩ ndwanyua maĩ ma kũigana, ndũragĩa irio cina fiber ya kũigana. Mũndũ ũcio akoraga kĩoro nĩ kĩrarega kuma na njĩra ĩgwete, nĩ kĩrahata thĩinĩ wa mara make. Kĩahata rĩ, gas ĩyo ĩrĩcokaga na rũgongo. Wakoraga nda yaku warĩa kĩndũ kĩnini nĩ ĩraimba. Nĩho mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ ndathiĩ kĩoro gĩakwa, ndathiĩ kĩoro kĩna bibi. Ndathiĩ tũnyamũ tuona tarĩ tũbibi ndĩrathiĩ kĩoro-inĩ gĩakwa. Na thĩna ũcio andũ aingĩ menaguo tondũ wakora ndagĩtarĩ, mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ niĩ ona nĩ nginya thikũ 3 itarĩ ndathiĩ kĩoro. Mũndũ ũcio arakwĩra nĩ ndĩaga no ndirathiĩ kĩoro, gĩthiaga kũ kĩoro kĩu? Kĩoro kĩu gĩgũkorwo kĩhatĩte kũu thĩinĩ wa mara maku, ũkaigua nda yaku no ĩimbĩte hingo ciothe, nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũrĩa, ũkaigua ke kĩhera kĩracoka na kanua. Na haha nĩho ũrakora rĩngĩ magĩkwĩra ndagĩtarĩ, niĩ ndĩraigua kĩhera kĩrauma kanua-inĩ gakwa, nĩ ndĩraigua ngothi yakwa thikũ ici nĩ ĩrathitĩrĩra, tondũ kĩoro kĩngĩikara thĩinĩ wa mara maku kahinda karaya, membrane ya mara nĩ ĩnyuaga maĩ macio me kĩoro-inĩ gĩaku, gĩkoma mũno. Kĩoma, ũmenye maĩ macio Kĩngĩikara gĩtegũ kĩoro. gĩtegũthiĩ. Okay. Yagucio nĩ membrane ciaku cia mara rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ aingĩra blood stream-inĩ yake, nĩ anjia gũkwĩra niĩ ndagĩtarĩ ndĩrathigina nganunga mũno, ndaigua nginya thigino yakwa nĩ ĩranunga, nĩ ndĩrathitĩrĩra ũthiũ wakwa, ũgakora niĩ ndaigua ta nginya ngothi yakwa ndĩracaina ũrĩa yacainaga tene, na thĩna ũcio ndona twambĩrĩirie nda. Mũndũ ũcio nĩ agĩa mathĩna makoraga o toguo ndakwĩra ũhoro wa kanua kũnunga, gũthiĩ kĩoro-inĩ nyingĩ hakinya handũ hangĩ. Ndiũĩ kana Njoroge nĩ ũrakora mũndũ arakwĩra atĩ kĩoro gĩake nĩ gĩkoragwo na thĩna kuma, na kĩauma nĩ ararakagwo nĩ njĩra ya kĩoro. Kũrakwo nĩ, na ingĩ nĩona ningĩ nĩmonaga thakame, fresh blood. Gũtihia ke, na Gũtihia. gĩgatihia nĩ ũndũ wa kũma. Nĩ tondũ wa kũma. Kĩrĩa tũnyamũ twĩtagwo cracks, ciĩtagwo anal fissures. Tũ anal fissure tũu rĩ, nĩ tuo mũndũ akwĩraga niĩ ndagĩtarĩ niĩ ona kĩoro ndĩtigagĩra gũthiĩ, tondũ o ndathiĩ tũgakeũka, o ndathiĩ kĩoro tũgakeũka. Angĩ ndĩmeraga ũndũ ũrĩa ũngĩteithia tũ anal fissure tũu. Nĩ wathiĩ kĩoro kĩnene, ũgatigĩrĩra nĩ wathambia na maĩ. Handũ ha gũtũmĩra tissue, ũgethamba wega njĩra-inĩ yaku ya kĩoro. Handũ ha kũhũthĩra tissue? Handũ ha kũhũthĩra tissue, ĩĩ. Nĩkĩ? Gĩko kĩu gĩothe rĩ, nĩ gĩgũthera, ũgatiga ta tũronda. Tũronda tũu nĩ ũgabatara ũgatũthambia wega. Cracks icio cigathera wega thĩinĩ, cigatiga gũkoraraka. Kwĩ mũndũ ũtangĩikara thĩ ngari-inĩ ndagĩka nyingĩ, ũikaraga wĩ mbathi-inĩ ũkona mũndũ arũgama akanyita cuma. Tondu uria kurugania na gũkũ thĩ nĩ arathigina. Na nĩ kwĩna ũrugarĩ. Ĩĩ, na kwĩna ũrugarĩ na nĩ ararakwo mũno, nĩ aigua gwĩthũa, no ndangĩhota gwĩthũa tondũ nĩ mbere-inĩ andũ kuona mũndũ nĩ ageria gwĩka atĩa, gũthiathia. Mũndũ angĩthiĩ magũrũ kahinda karaihu, mũndũ ũcio nĩ arakwo nĩ njĩra ya kĩoro. Kumania na hau, ũhoro ũcio wa kũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ ũthiaga wakinya handũ wakora wakihera kĩoro gĩaku rĩ, ũgakora nĩ kĩra tũmĩkiha twaku nĩ tũraimba twana gũkũ njĩra-inĩ ya opening yake, tũnyamũ twĩtagwo hemorrhoids kana piles. Wakora mũndũ na tũnyamũ, hey, ndagĩtarĩ, tũnyamũ ndĩrona tũkũrĩte na gũkũ, andũ maugaga no kũrĩa tũkũrĩte. He tũnyamũ tũkũrĩte na gũkũ thutha ĩ, ndiramenya nĩ tũtũ tũkũrĩte njĩra-inĩ yakwa ya kĩoro. No ti gũkũra tũkũrĩte njĩra-inĩ yaku ya kĩoro, nĩ mĩkiha yaku thutha wa kũmĩrwo nĩ kĩoro gũkihagĩra mũno rĩ, mĩkiha ĩyo ĩkaimba. Nĩ kũrĩ tũnyamũ, nĩ tũrĩ tũkoragwo mwena wa thĩiniĩ na mwena wa na nja, tũnyamũ ũngĩhota kuona, nĩ kũrĩ tũblindaga, tũkarutaga thakame njũru mũno. Njoroge, andũ arĩa me mathĩna macio ma kĩoro, ma hemorrhoids na piles icio, nginya mũikarĩre wa thĩ, aingĩ maikaraga nyũmba makomete na nda, tondũ nginya ndangĩhota gũikara thĩ wega tondũ nĩ aratũhihinya, nĩ akũigua ruo rũingĩ mũno, ndangĩhota gũkoma na njĩra ĩgwete. Andũ acio me pressure nyingĩ mũno, tondũ nginya ona mũtũrĩre wake nĩ ũkoragwo wagĩte thayũ mũno. Mũndũ ũcio wa kũmĩrwo nĩ kĩoro nyingĩ no agĩe thĩna wĩtagwo rectal prolapse, kana kĩoro gĩaku njĩra-inĩ ya kĩoro, tondũ wa kũmaga rĩ, gĩkaumaga na part ĩmwe ya rectum na nja. Ũgakoraga ndika wetagwo mũnjũri tene, njiguaga makagio na mwaki atĩ anga wekĩragwo mwaki agĩkama gĩgacoka na thĩiniĩ. Ũgakora kĩoro kĩoma gĩkauma na rectum na mwena wa na nja. Ũgakoraga rĩu aingĩ nyama ĩmwe ya na thĩinĩ nĩ yumire na nja. Nĩ yumire na nja-inĩ ya kĩoro. Ũgakora nĩ tarĩ part ya mara, no rĩu ĩyo nĩ part ya rectum tondũ wa kĩoro kũma. Na rĩu o ũguo menyagia force kuma, noguo cracks ici kana tũmĩatũka tũu tũkuĩte njĩra-inĩ ya kĩoro tũkorwo twĩna ruo rũingĩ mũno, nĩ ũkũ bleed, nĩ painful mũno, na haha nginya nĩ ũkoraga mũndũ aremwo nginya nĩ kũrĩa. Ũka imagine ũrĩa ũrĩthi kĩoro kĩrĩa, ũkona mũndũ nginya ndarenda kũrĩa, ũkona mwana nĩ ũramwĩra ehe, kana mũndũ mũgima nĩ ũramwĩra arĩe, ndararĩa. No mathĩna maya mathiaga nginya na age. O ũrĩa mũndũ arakũra, noguo digestive system ya mũndũ ũcio ĩthiaga ĩgĩte mathĩna. Tareke tũke atĩrĩrĩ, tareke he mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa tũthiaga kĩoro kĩa irima rĩ, nĩ gĩkoragwo gĩ kĩegega ũgĩthiĩ kĩoro kĩa irima gũkĩra kĩoro gĩkĩ gĩa gũikarĩra. Na nĩkĩ atĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo we elevate, waikara ũsquatĩte rĩ, atĩ kĩoro nĩ kiumaga wega na mũndũ nĩ ahotaga gũthiĩ kĩoro wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra kĩa irima. He ũndũ nĩ harĩ science ta nĩ ĩyo? Harĩ science ta ĩyo. Ũngĩrora rectum ũrĩa ĩikarĩte ĩ straight ũguo rĩ, wĩinamĩte waikara harĩa kĩoro-inĩ, waikara ũguo wainama na thĩ rĩ, kĩoro kĩu gĩũkaga gĩ straight, gĩtirarũgama handũ, gĩoka gĩthiĩte wega mũno. Ona mũndũ aiguaga nĩ aririvwo na njĩra njega. No gĩkĩ kĩngĩ gĩaikarĩra, nĩ ũkoraga ndũikarĩte na njĩra gĩkĩ njega. Rĩu tũraikara gĩkĩ gĩa gũflash. Gĩa gũflashĩra, nĩ ũkorwo ndũikarĩte na njĩra njega, na mũndũ ũcio ona nĩ arabatara nginya akeyambatararia ũguo nĩgetha kĩhote kuma. Nĩgetha kĩhote kuma. Ũkaigua mũndũ nginya nĩ ahihinya nda nĩgetha kĩhote kĩoro gĩothe kiume. Ona mũndũ nĩ aiguaga ndanahota kwempty nja yake ya Ĩni kĩoro tondũ na njĩra ndĩraigua atĩrĩ, njega. Andũ aingĩ arĩa makoragwo Nairobi na kana kwĩ nyũmba iria ciĩna kĩoro gĩa gũikarĩra rĩ, na arĩa makoragwo icagi-inĩ, atĩ ũkaiguaga atĩ nda yao nĩ atĩ mũndũ nĩ athiaga kĩoro na Nĩ akaigua njĩra njega. nĩeka atĩ. No ũyũ wa kĩoro gĩkĩ gĩa gũikarĩra kĩa basin rĩ, ũkaiguaga akiuga atĩrĩ, nĩ thire kĩoro ndaigeria gũikara, nĩ ndaigua ndinathera nda yothe. Nĩ gũthiaga ũguo, na menye ũhoro wa kĩoro gĩa gĩikari kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona ingĩ nĩ cia gũcia tũracia gũkũ tũrĩ aingĩ ũguo, na infection ingĩ no ũrĩciruta kũ gĩcoro-inĩ icio. Ũguo nĩ wega ona okorwo mũndũ ahote, tondũ to nginya ũkorwo na kĩoro kĩa irima, hena cioro cikoragwo ciho thikũ ici. Iria cia thĩ. Iria cia thĩ. Kĩoro kĩu nĩ kĩega mũno, ona hygienically nĩ kĩega biũ, tondũ maĩ macio gũtirĩ andũ kĩngĩa contact nawe. Menya haha ũrathiĩ gũikarĩra basin ĩno, no waikarĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ, rĩngĩ gĩtinathambio na njĩra njega, maĩ marĩa no makũrũgĩre njĩra-inĩ ya ũciari, ta rĩngĩ ta atumia, na anjie gũkorwo na mathĩna ma kũ-irritate, gwĩthũaga, gũkoragwo na infection citarathira. Ũguo nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ magĩa mathĩna macio. No thaa ici tũkĩaria ũhoro wa mathĩna ma nda, mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩ, nĩ manyihanyihĩte na rate nene mũno ũgĩ compare hĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha last year corona ĩtokĩte na thaa ici. Andũ arĩa maroka gũ complain ũhoro wa mathĩna ma nda nĩ mathiĩte na more than half. Nĩ ũndũ wa gwĩthamba moko na tondũ andũ aikara gũthera. Tondũ andũ nĩ marathera na njĩra nene thaa ici. Ona andũ matiracĩa indo nyingĩ thaa ici, ona andũ matirarĩa thani ĩmwe thaa ici, andũ ona matirarĩa na moko ũguo ũrĩa andũ marĩaga tene. Thaa ici ũrakora mũndũ okorwo nĩ mwaruga nyama, mũndũ agaĩrwo twake akarĩra kando, tondũ ũkĩgeria gwĩka atĩa? Kwĩgirĩrĩria corona. Tondũ wa corona, okorwo andũ nĩ mareka ũrĩa nĩ ma improve mũno ũhoro-inĩ wa kĩrĩa He mũndũ wa anjũra mĩthemba. Ngũri kĩũria, how many times should a healthy normal person go for long call in a day? Mũndũ normal, ũtarĩ handũ haramũtura, na nĩarĩte wega na nda yake nĩ njega rĩ, athire gũthiĩ kĩoro kĩnene maita maigana? Kĩoro no ĩkorwo kĩ maita merĩ, no ĩkorwo kwĩ maũndũ maita merĩ, no ũkĩgĩa na routine. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na routine yake atĩ wokĩra rũcinĩ, na nĩ advisaga andũ rũcinĩ wokĩra thiĩ ũkarĩe beceni ya kĩoro, onokorwo ndwaigua kĩoro, just sit there ta ndagĩka 10 ũguo, relax, nĩgetha ĩkorwo kwĩna kĩoro, kĩoro kĩke atĩa, kiume. Na ũngĩhota gũthiaga maita merĩ, at least twice a day, no nginya ũthiĩ kĩoro daily once. No nginya ũthiĩ kĩoro mũthenya o mũthenya. Rita rĩmwe. Ũngĩona kĩoro ndũna no watĩrĩrio mũthĩ ndũrathiĩ Tũraria kĩoro. ũhoro wa kĩoro kĩnene. Gũthuguma no ũthugume maita marĩa mothe ũkwenda nĩ ũndũ Kũringana wa na kĩrĩa kũrĩa ũnyuĩte. ũkĩnyuĩte, ĩĩ. Kũringana na ũnyuĩte. No kĩoro nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ at least a day, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩoro. No, ũngĩthiĩ maita maingĩ kĩoro o ũrĩa kwahoteka, gũtirĩ na thĩna, tondũ ndũngĩringithania mũndũ tani ũkũrĩa maita matatũ nawe ũrĩre rita rĩmwe. Ũguo mĩthiĩ itũ ya kĩoro nĩ ĩkoragwo ĩna ũtiganu mũnene. No at least rita No at rĩmwe. least no gũthiĩ kĩoro kwempty njĩra yaku ya kĩoro na njĩra o rita, o mũthenya o mũthenya, Na o mũthenya, ndũgakorwo o na mũthenya. haraka. Na ndũgakorwo na haraka. Waingĩra kĩoro tiga kũharakishwo. Ĩ nĩ ũĩ ũhoro wa gũthiĩ kĩoro andũ mabatie gũthaka naguo. Ndĩracokire kũmenya atĩ rĩrĩ atĩ mũndũ nginya nĩ etigagĩra atĩ waingĩra kĩoro nginya nĩ ũraharwo nĩ ũretigĩra kũhingĩrĩria. Kũ postpone call of nature nĩ mahĩtia manene. Thaa ici ũngĩingĩra ngari harĩa onokorwo gũthiaga kũrĩa gwitũ Kayole, wĩiguĩre bata waku wĩ Jogoo Road, Uma. Ĩra ndereba arũgame. Caria kĩoro thiĩ Coro kĩoro. Kĩoro ũthi kĩoro na ndũkagĩe na ihenya. Have your time, ikara kũu thĩinĩ kĩoro-inĩ kĩu, relax wega. Gũtirĩ handũ he bata ta mũndũ ekĩro thĩinĩ, gũtirĩ handũ mũndũ aigua na starehe njega ta ekĩro thĩinĩ. Wĩ kĩoro ũguo relaxĩte kũu ũguo wĩ bata-inĩ waku, tondũ rĩu hau nĩ wahota kwĩririve mathĩna marĩa mangĩkorwo kumana. Andũ arĩa ũkoraga mena mathĩna maingĩ ma nda, mũndũ gwĩtwo Njoroge na kũimbana na kĩrĩ, nĩ andũ arĩa mapostponaga kĩoro, gũthiaga kĩoro. Ũgakora mũndũ ndanathi kĩoro ena ithaa rĩmwe kuma rĩrĩa kũiguĩte kĩoro, ndarĩ arathiĩ kĩoro kĩu, no gĩthiĩ na mbere na kĩũme anjikia mathĩna macio ma njĩra-inĩ. Nĩ wega nĩ kũgweta ũguo andũ aingĩ mekĩte ũguo, andũ aingĩ cioro iria andũ nĩ metigĩte gũthiĩ kĩoro kwene kana ona wĩra-inĩ. Ũgakora mũndũ ta rĩu niĩ ndĩ gũkũ wĩra-inĩ nĩ njiguaga hinya gũthiĩ kĩoro gũkũ na cioro cia gũkũ nĩ theru, ũkaigua naturally ndĩrenda gũthiĩ o rĩrĩa ndĩrĩkinya nyũmba nĩguo ndĩrĩthiĩ kĩoro kĩnene gwakwa. Andũ aingĩ nĩguo mahana. Rĩu mũndũ agatinda ahingĩrĩirie ahingĩrĩirie ahingĩrĩirie. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩngora nĩ kwĩhingĩrĩria kĩoro kĩu nginya rĩrĩa ndĩrĩinũka? Kĩndũ kĩa mbere, kũ postpone ũhoro wa kĩoro rĩ, nĩ gĩkũmĩra thĩinĩ wa rectum yaku. Gĩkũma tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ ngwĩrire membrane ciaku cia mara-inĩ nĩ cigucagia maĩ macio. Maĩ macio magucio rĩ, magũthiĩ bloodstream-inĩ. O kĩarega kuma rĩ, hakiri ciĩraga hena kĩndũ kĩrenda kĩrutwo. Kanjia kũgucia maĩ macio, gĩkoma mũno, na nĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ ingĩthiĩ kĩoro thutha wa gũikara mũno, gĩkiuma ikoragwo gĩkĩũmũ mũno na kĩirũ kĩro ũrĩa gĩkiuma, na nĩ kĩoro kĩna mũrukĩ mũru mũno." Ũngĩona mũndũ akiuga nĩ kĩoro gĩkoragwo gĩkĩnungu mũno, gĩkũnunga mũno kũringana na ũrĩa ũikarĩte ũtagũthiĩte kĩoro na kana ingĩ ndũkũnyuĩte maĩ. Na nyingĩ andũ acio nĩo ũkoraga makiuga nĩ mathuragia mũno na mũrukĩ mũru, na nĩkĩo wonaga andũ angĩ nginya magĩtigĩra atĩ ũhoro wa gũthuria. Ndakwĩria mũndũ gwĩtwo Njoroge, gũthuria mũndũrũme no athurie maita 14 na mũtumia athurie makĩria ma hau nginya 16 o mũthenya o mũthenya o mũthenya hatarĩ naguo na kũigua thĩna. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue kĩhera kĩnene gĩkiuma rĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maikaraga mũno mahingĩrĩirie. Wahingĩrĩria noguo mũgũkorwo na kĩna kĩhera kĩingĩ mũno, noguo ũkorwo wĩ concentrated mũno, noguo ũkorwo wĩ conk mũno, noguo ũkorwo na kĩhera kĩnene. O wahingĩrĩria nĩ ũnungaga nĩ makĩria. Ũnungaga makĩria. Ũngĩhota o yoka ũkarekereria ndore yaku yoke wengĩ ũkarekereria kengwĩre gĩthĩnji witũ Na yoka ndũgetigĩre. Na ona twĩ haha twĩ ndigũkũria niĩ, rekereria nyamũ gĩthĩnji witũ nĩgetha ũthondeke nda yaku, tondũ rĩrĩ andũ arĩa ũkũhingĩrĩrio tindi gũkũ ũimbĩte nda yaku, ũtinde gũkũ ũkĩruruma nda, ũremwo nginya nĩ kũrĩa ranji yaku, wĩiguage kĩhera kĩu gĩcokire na thĩinĩ wa nda yaku nginya nĩ gĩgũkinya handũ wanji kũnunga nginya kanua-inĩ. Thank Reke you. andũ marekererie kĩoro. Thank you. Reke nĩgetha njoke nĩ nguoya ciũria nĩ nyingĩ mũno, ndĩrenda ũhe ndagĩka 2 ngũrie ciũria 2 coke twanjie kuoya ciũria cia mwĩroreri. Ndĩrenda address kĩndũ gĩtagwo gas. Gas. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ ndona andũ aingĩ mũno manjandĩkire na andũ aingĩ manjĩraga, ta rĩu he mũndũ wanjĩra house help wakwa akoragwo na rĩrĩ ena gas, atĩ ena house help wake akoragwo na ena mĩaka 24 no atũrĩte gas, ũngĩ akanjĩra kana gakwa gatũrĩte gas. Andũ aingĩ koguo gas ndĩracagũra kana mũndũ nĩ mũkũrũ kana nĩ mũndũ mũnini. Ta njĩra gas nĩ kĩ na yumaga kũ na ĩngĩninwo atĩa? Gas wa mbere ĩkumana na kĩrĩa tũrarĩa, na andũ aingĩ matihotaga gũtigithũkania. Maugaga gas, makauga acid, makauga gastritis, makauga hyperacidity. Macio maũndũ nĩ merĩ tofauti mũno. Ũhoro wa gas, andũ aingĩ me gas rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ena mathĩna ma digestive system, atĩ mwĩrĩ wake ndũrahota gũthĩa irio na njĩra njega. Ũguo nĩ ũkinya handũ irio cikare nda-inĩ kahinda karaya, hau nĩ gũcoka ĩthondeke gas tondũ kwĩna bacteria ciĩ kũu thĩinĩ waku. Ũguo nĩ ũkorwo ũkĩimba nda kahinda kanene. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo ũkĩremwo nĩ gũthĩa irio na njĩra njega. Andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma mwemba, ũkoragwo na tũgunyũ thĩinĩ wa nda yaku kana thĩinĩ wa mara maku, acio nao nĩ makoragwo na thĩna ũcio wa gũkorwo na gas. Na aingĩ nĩ makwĩraga, "Ndagĩtarĩ, niĩ njikaraga ngĩhũhitaga mũno, nda yakwa ĩkoragwo ĩhuana mũbira thaa ciothe." Ĩyo nĩ gas. Na ĩno ĩngĩ hyperacidity nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩ hyper acid ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nginya andũ nĩ marĩagwo nĩ mũtwe, Njoroge witũ. Nĩ ũndũ wa Mũndũ ũkoraga mũndũ ena gas, arĩo nginya nĩ mũtwe gũkũ ũguo, mũgongo wake nĩ ũratura, ciande ciake nĩ ciratura. Na andũ aingĩ ona matikũranaga ũhoro wa gũkorwo ena gas na gũturwo nĩ gĩthũri. Ũkoraga mũndũ arigitĩtwo gĩthũri, ũngĩ arigitwo nginya pneumonia, akĩragwo nĩ mathĩna, no tondũ wa gũkorwo nĩ arahĩa haha rĩ, pain yake mũno mũno mwena waku wa right, ũkaigua haha nĩ haratura, na ũkaigua thĩna ũcio ũraturĩra haha nginya nĩ oka ciande-inĩ. Wathiĩ hau chemist ũkerwo, "Ah, ĩhĩ, no anga heho ĩkũingĩrĩte ĩ." Kana fatigue. Ĩĩ, kana mĩnoga ĩ nĩ gũbatara ũkaheo tũ antibiotic, no matiramenya atĩrĩ no korwo rĩngĩ nĩ ũhoro wa gallstone, no korwo rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio wa hyperacidity, ũhoro ũcio wa kĩrũngũrĩra kĩu gĩgacina, ũkaigua ruo rũu rũingĩ mũno na nĩ rũthiaga nginya mũgongo o ta ũrĩa mũndũ wĩna mathĩna ma gĩthũri aiguaga. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũmuona, tiga kũmwĩraga ũraigua gas kana ũraigua gĩthũri gĩaku gĩgĩtura. Mũhe location ya pain yaku, hota kuga identify harĩa ruo rũu ũrarũigua. Mwĩre, "Okorwo nĩ gĩthũri gĩakwa, ndĩraturwo nĩ gĩthũri mwena wakwa wa right haha rũgongo-inĩ, na ruo rũu rũrathiĩ nginya mũgongo-inĩ." Ndagĩtarĩ eke ithimi kumania na hau. No ũhoro wa kũnyuaga ndawa cia antibiotic, kũigua mũndũ anyuĩte mĩaka 3, mĩaka 4 na ndarĩ arahona, no tondũ wa misdiagnosis kana kwaga kũmenyeka nĩkĩ kĩu ararigitwo, kĩu kĩragũcina, kĩu mwaki ũcio ũraigua ũkiuma na nda rĩ, nĩkĩ? Tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ GERD wĩnayo, gastroesophageal reflux disease, kana ũkorwo nĩyo gastritis ĩyo ngwĩrire nĩ kũroruha thĩinĩ wa nda yaku thĩinĩ, kana duodenum yaku ĩkorwo nĩyo ĩna mathĩna ma ironda, tondũ ironda ti nyingĩ ũrĩa andũ mendaga gũtua. Njoroge witũ, andũ arĩa mena ulcers icio cienyewe, kĩronda kĩo kĩenyewe, ti andũ aingĩ. Arĩa aingĩ makoragwo na gastritis, aingĩ makoragwo na H pylori, na aingĩ makoragwo na nyamũ ĩtagwo GERD. Tondũ rĩrĩ, ũngĩkorwo na kĩronda kĩu ũrũrũ-inĩ ũcio thĩinĩ wa mara maku rĩ, gĩtingĩikara ihinda inene ũguo mũndũ endaga gũtua atĩ ndĩ ah, niĩ kuma ndĩ high school rĩ, ndarĩ na ulcer, ndarĩ na kĩronda kĩa nda, na thaa ici nĩ mĩaka 10 na ndĩrĩ ona kĩronda. Kĩronda kĩngĩikara thĩinĩ wa nda yaku nĩ gĩkinya handũ gĩgatuĩka cancerous. Ũguo tondũ wa ũrũrũ ũcio wĩ kũu thĩinĩ, na ningĩ no ĩkinye handũ nginya mũndũ atũrĩke mara-inĩ, ĩ tondũ kĩronda no kĩrakĩrĩa na acid kĩrĩ kũu thĩinĩ wa nda yaku, no ĩgĩe nyamũ ĩtagwo peritonitis kana infection thĩinĩ wa nda yaku thĩinĩ. Hatũrĩkana rĩ, gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yaku kĩingĩre thĩinĩ wa rũa rwaku, gatagatĩ ka nda na rũa rũrũ rwa nja, kũu thĩinĩ kũgĩe inflammation njũru mũno na infection njũru mũno, na nĩ medical emergency tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga. Ndiũĩ Njoroge kana wanaigua mũndũ atĩ Atĩ kuga nĩ nda tiramũtura ona ĩnyitĩte haha ndagĩka 2 mũgacoka mũkaigua nĩ athiĩ. Ũkaigua nĩ ahora. Tondũ wake rĩngĩ andũ arĩa manyuaga njohi ici ndũrũ, andũ angĩ manyuaga njohi kahinda karaya, ũkoraga mũndũ ũcio athiĩ amĩnyua faster faster, kana macindano ma kũrĩa, ũkaigua mũndũ kana ũngĩ macindano ma kũnyua njohi, amĩnyua ona mũndũ ũcio enyita nda ĩinama atĩa. Ũguo. Agĩkinya thibitarĩ ndarĩ ho, nĩ ahurũkire. Ĩkoragwo ĩhutĩtie kĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩthiaga gũthũkia kĩ? Nĩ mara maku kana nda yaku hau hauma na kĩronda kana hakoretwo na kĩronda kahinda karaihu rĩ, hagatũrĩka. Niĩ kana andũ aingĩ nĩ makwĩraga niĩ nduragwo nĩ nda no ndanyua njohi ndekahora, tondũ nda nĩ ĩkũgonagia. Njohi nĩ ĩrakũgonia. Nĩ ĩtũmaga ũ relax muscle. Pain, mũndũ wĩ ulcers ũnyuaga njohi thikũ nyingĩ, angĩtiga njohi ta thikũ 3 thikũ 4, aigua nda nĩ ĩratura, tondũ rĩu nĩ agandũka. Mũndũ ũcio angĩthiĩ na mbere na njohi ĩyo thikũ nyingĩ, aikaraga agandĩte, ndaiguaga ruo. Ũgakora mũthenya ũmwe anyita nda yake, gĩko kĩu gĩ thĩinĩ wa nda yaku kĩaingĩra thĩinĩ wa gatagatĩ ka nda na ngothi ĩno ya nja, agĩe infection ĩtagwo peritonitis, na mũndũ ũcio nĩ akũhurũka na ihinda ikuhĩ o ũrĩa kũngĩhoteka. Ũguo nĩ wega okorwo wĩ hau, tũheage time ya kũ relax. Okorwo nĩ ũnyuaga njohi, ndũĩ nĩ wakorwo nginya he handũ wagũthirwo ũtamenyaga. Tondũ ĩkorwo ũnyuaga njohi o mũthenya ndũrakorwo wĩ sober rĩ, wakorwo nĩ wagũthirwo mũtwe, wakorwo nĩ waunĩkire nginya kũgũrũ, ndũĩ nĩ waunĩkire kũgũrũ, tondũ nĩ ũraganda wanyua njohi. Ũguo ndũngĩhota kũigua pain icio. Na nĩkĩo ũragĩkora andũ aingĩ makĩrĩ mathĩna macio ma nda. Coke harĩa ha kĩoro kũma. Kĩoro gĩkĩ kĩoma rĩ, gĩcoke gĩthũkie mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo rectal prolapse. Ĩtagwo prolapse. Prolapse, yeah. No nginya athĩnjwo? To nginya athĩnjwo. Rectal prolapse nĩ kuga, rectal prolapse nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũnjũri nĩ ũrauma na nja, kana rectum yaku ndĩrauma na nja, tondũ wĩna pressure ũraũhe nĩgetha kĩoro kĩu kiume. No ta ũrĩa ũkwĩrĩte mũndũ agĩa hiatus hernia haha, ĩ tondũ nĩ ya force, hakahingũka. Na haha kĩoro gĩaku gĩkaga atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ mũkwa lining ĩ haha thutha wa njĩra yaku ya kĩoro. No tondũ nĩ wa mĩforce mũno, nĩ eka atĩa? Nĩ yauma. Yauma. No ũkĩrĩ na andũ magĩkinya handũ wakora thĩna ũcio nĩ ũkũhona na nĩ ũgũthira thutha wa gũcenjia diet yake. No kũrĩ andũ matũraga ũguo kahinda karĩa kanene mũno, no magĩkinya handũ mathimwo nĩ ndagĩtarĩ, mekwo surgery na ĩthondekwo wega na thĩna ũcio ũkorwo ũgĩcokereria na njĩra njega. Nĩ ũndũ ũhonagwo? Nĩ ũndũ ũhonagwo, ĩĩ. Haya, niĩ njĩtagwo Betty, mimi niko na shida ya kutapika na sina mimba, imenisumbua sana. Andũ acio a gũtahĩka rĩ, ũngĩrora ndariri nyingĩ cia mathĩna ma nda nĩ kũira ngoro. Na kũigua Nausea. Nausea, ĩĩ. Na kũigua gũtahĩka. No ũngĩtahĩka wone nĩ watahĩka thakame, menya nĩ kuga atĩ he handũ hara bleed. He handũ thakame ĩyo ĩrauma. Na kaingĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ulcers icio, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũkũ bleed kana nĩ ũkũruta matahĩko mena thakame, nĩ kuonania he handũ injured, he handũ thakame ĩyo ĩrauma. Ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kĩoro gĩgakorwo nĩ kĩirũ mũno, kĩhuana ta mũndũ wanyuĩte njohi ĩno njirũ mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩhuana ũguo, kana nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩna thakame, nĩ kuga he handũ hara bleed. He handũ thakame ĩrauma, yatukana na kĩoro, ũkona kĩoro gĩaku ta gĩatuĩka kĩirũ mũno. Kĩoro kĩu kĩrairwo ũguo tondũ kwĩna thakame thĩinĩ. Nĩ kuonania hena, no korwo wĩna duodenal ulcers, na icio nĩ, no menye ironda ngwĩri, ulcers ticio gastritis. Ulcers nĩ njũru makĩria. Anga ndona atĩrĩrĩ, nĩ twekire atĩrĩrĩ, nĩ twekirie tabu kwaria ũhoro wa mai. Ĩĩ. Tũkona tarĩ ũndũ Tarĩ mũũru. mũũru. Na nĩ ũndũ mwega mũno. Ngũria atĩrĩrĩ, Njoroge witũ. Ĩĩ. Githĩ tũtiragweta matahĩko? Ĩĩ. Mai wagĩrĩirwo nĩ ũkamamĩa na ũkamarora. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndũmaigĩrĩre hau ũguo. Nĩ maku. Ĩĩ, nĩ ũrona no ũkorwo na kanyamũ hau ũguo ũrore kana hena thĩna. Nĩgetha ũkorwo hena, nĩgetha ũkorwo hena thakame, okorwo hena kĩmira, na kĩmira kĩu ti kũrwara, kĩmira kĩo kĩenyewe gĩtikoragwo gĩ kũrwara. Kĩmira gĩkoragwo kĩ rĩrĩ, kĩ mucosal membrane. Nĩwona kĩmira kĩrĩa ngwĩrire nĩkĩo gĩtũmaga kĩoro kana mai macio materethe, maume matarĩ na pressure, matarĩ na thĩna mũingĩ. No hĩndĩ ya kĩoma rĩ, nĩ gĩkinyaga handũ gĩkahata, kĩhata gĩkauma na membrane ĩyo. Wanyita gĩkauma na kĩmira kĩu. Na ũcio macio mathĩna ma constipation. Haya, ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ, haja yangu huwa inatoka na vigunyo, igunyo. Okay. Igunyũ rĩ, nĩ ũkora mũndũ Andĩkĩte ũguo, ndathoma andĩkĩte ũguo, no ndĩramenya aramini igunyũ. Ĩ, igunyũ. Ĩ, ĩ. Nĩ ũkuona mũndũ ũkũruta tondũ wa mara make ũrĩa mahuana, rĩngĩ ena kĩna infection thĩinĩ wa mara make. Na tene thikũ ici ndawa iria cianyuagwo cia mĩnyoo ticio cinyuagwo thaa ici, atĩ ũgakoraga mũndũ akĩnyua ndawa akaruta mĩnyongoro ũrĩa yakĩhuanaga ũguo. Ũndũ ũrĩa mwega Ĩrĩa tapeworm. Ya tapeworm. Ũndũ ũrĩa mwega thaa ici, ũngĩona kaũndũ gothe gĩkĩo, nĩkĩo ndakũrore kĩoro. Kĩoro tũtirarora atĩ ũrore ũmenye warora nĩgetha woe ikinya. Rĩu ũcio nĩ mwega tondũ nĩ ararora akona tũgunyũ ũguo, nĩ mũndũ ũroraga onake. Hĩndĩ ĩyo ũrarora ũguo, nĩ wega ũkothiĩ ũkona ndagĩtarĩ. Ona to tũgunyũ, ũngĩona particles kana huana tarĩ parcels, tarĩ tũmahira kana tũhuana tarĩ twa white kũu thĩiniĩ, nĩ wega ũkĩoro kĩu ũtwarĩre ndagĩtarĩ kĩoe ũguo gĩtahie gũthũkĩria ndagĩtarĩ arore nĩkĩ kĩ hau thĩiniĩ. Ĩ, na nĩ wega kũrorwo. Nĩ wega kũrorwo. Ũngĩaranjĩra atĩrĩ, kana gake kena mweri 1.5 na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gakĩrĩaga ithe, of course gũkĩonga, no nĩ karakĩhera kĩoro na ũkona kĩoro gĩ kĩũmũ na nginya ũkona nĩ karagiĩka. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩka atĩa kana gake? Nĩ akũhe maĩ na ndũmatiri kwengithia tũngithie exclusive? Ũndũ ũrĩa mwega na mwana, tondũ rĩu mwana ndekwĩra ũrĩa araigua, we nĩwe ũngĩhota kũ observe ũguo. Amba ũtigane na home remedy, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku. Ũhoro wa kũririvu mwana kĩoro kũma he ndagĩtarĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no wĩ mũciĩ nĩ ũkũgiĩka mũno tondũ nĩ ũkĩmũhe maĩ na ndũramenya kĩoro gĩake kĩrakiuma nĩkĩ, kĩroma nĩkĩ kana kĩrahata nĩkĩ. Ũguo no nginya wambe mũtware ndagĩtarĩ ũrĩa hakuhĩ nawe, one ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akũhota gũkũ advice na amenye ndawa ĩrĩa angĩtũmĩra, no korwo ti ndawa gũtũmĩra, nĩ agũkũ advice diet ĩrĩa ũgũcenjia. Haya, he mũndũ oiga atĩrĩrĩ, he mũndũ oiga ũmatarĩrie wega ũhoro wa hernia, tondũ nĩ maretigĩra gũthĩnjwo. Hernia nĩ ndũ na no nginya ĩthĩnjwo? Hernia rĩ, nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ andũ magĩaga hernia njĩra-inĩ Na ya hernia nĩ kĩ? Hernia nĩ kĩ? Hernia nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngothi ĩno ĩ haha rĩ, kĩrĩa gĩ thĩiniĩ nĩ kĩraneneha kana nĩ kĩraimba gũkĩra ngothi-inĩ ĩno. Nĩ tuge nĩ nda yakwa. Nĩ nda yaku. Hena ngothi ĩno ĩ igũrũ ĩno tũramĩona, hau thĩinĩ he ngothi ĩngĩ na he mara. Thĩinĩ wa mara macio rĩ, no hakinye handũ ĩyo ngothi ĩ thĩiniĩ mara matũre ngothi ya thĩiniĩ moke mwena wa nja. Koguo hana tarĩ kaũndũ kaimbĩirie. Ĩ, makumĩra hau moke mwena wa nja, moka mwena wa nja makore rũa rũrũ tũrona rũu rwa nja. Rwambũ. Ĩ, rwambũ. Ũkona mũndũ ũcio nĩeka atĩa, nĩ araimba hau. He kathundo ka he kanyamũ gathukuru. Ĩ, karaimba. Ona mũndũ nĩ akoraga akaigua, ũkona mũndũ akorora, ũkona nĩ haimba. Ona arĩa magĩaga cia genitals, genital hernia, arĩa magĩaga thĩinĩ wa scrotum kana harĩa kamũhuko-inĩ ga tũbegũ cia mũndũrũme, nĩ ũkoraga he handũ hagaga kũhinga. Ũkora mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩa kana kana kau ona mũndũ mũgima kana mwana arĩa, ũkona nĩ haraimba arĩra, ũkona na gũkũ njĩra-inĩ ya ciana nĩ kũraimba, okorwo nĩ akorora ũkona nĩ haraimbĩrĩra. Ĩyo nayo nĩ genital hernia. Kwĩna hernia ndakwĩra ĩtagwo hiatus hernia, ĩ haha gĩthũri-inĩ, na andũ aingĩ nĩ makoragwo nayo na matimenyaga, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũcokagia ikambĩ ũkona irio nĩ ũracigua kanua nĩ ũkũrĩte, nĩ wacokia ikambĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu ũrĩire he handũ kĩragera na gĩtagwo nĩ kũgera ho, nĩ kuonania he handũ hahingũkĩte. No korwo wĩna kahania gatarĩ kanene, no ĩngĩkorwo ĩ hernia nene, nĩ ũrĩmenyaga tondũ kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩigua ũrũrũ ũcio wothe ũgĩcoka na gũkũ, nĩ ũrĩiguaga pain haha ũguo, nĩ ũrĩremagwo nĩ kũhihia, nĩ ũiguaga ta ũraremwo nginya kũhihia, nĩ ũrĩiguaga irio nĩ waremwo ũkarĩa ũkaigua nginya citiramerũka na njĩra njega, he handũ cirehitha haha ũguo. Kwĩ andũ makoragwo tondũ wa gũkorwo hatigũkorwo he straight na njĩra njega rĩ, nĩ hagĩa handũ particles cia irio cingĩhitha kũu thĩinĩ ũguo, na ũkore mũndũ nĩ arakora karuta kanyamũ ka white, karanunga ka white wakahuta ũguo makaranunga tarĩ handũ irio cibuthĩire kana handũ he kĩndũ gĩbuthĩte. Na mũndũ ũcio no arĩkoragwo rĩngĩ na mathĩna macio, ũgakora nĩ araigua kũrũngũrĩrwo, na kũrũngũrĩrwo kũu nĩ kũrakinya handũ ũkaigua ta ũrĩa mũndũ ena pneumonia aiguaga, ũkaigua ũrarũngũrĩrwo ũkahĩa ũkahĩa, ũcio ũkaigua gũkũ cianda-inĩ na mũgongo-inĩ haha kĩanda hena pain nyingĩ mũno. Hatarĩ gũthĩnjwo nĩ atĩa mũndũ angĩronwo na hernia? Kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ndagĩtarĩ ambe identify okorwo nĩ hernia ĩno ĩ haha rĩ, arore kana nĩ nene ĩ kana nĩ haigũkĩte mũno ĩ kana haigũkĩte hanini. No kaingĩ nĩ ciĩkagwo surgery na cigakorwo mũndũ atarĩ na thĩna o wothe. Thaa ici ũndũ ũrĩa ũngĩka rĩ, hena no ndagĩtarĩ no athiĩ akũhe ndawa macu ciaku cicokanĩrĩre cinyitanyite wega kũringana na extent wa thĩna waku na umĩte na kĩ. No ĩno ya na gũkĩanda ĩno ũguo ĩtagwo genital hernia, no nginya ĩhingwo. Na ĩthĩnjwo. No nginya ĩthĩnjwo tondũ yambagĩrĩria na rĩrĩ, mwana aciarwo rĩ, kĩrĩa kĩdevelopaga nĩ hena tũhigo na tũ testicles. Twaikũrũka higo cikambata na tuo tũ testicles tũgaikũrũka. Tũgaikũrũka. Harĩa tũikũrũkagĩra rĩ, nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũhinga twarĩkia gũikũrũka. Tũtikanacoke. Tũtikanacoke na gũkũ. Na ndiũ nĩ iguaga mũndũ akiuga, "Ah, ĩmwe yakwa nĩ yorire." Ĩhĩ, niĩ to tene ndakoragwo na cierĩ, thikũ ici ngoragwo na ĩmwe. Kwĩ mũndũ ugaga niĩ ndarĩ na ciothe, ciothe nĩ ciorire. Ĩngĩcoka na kũu nda kwĩ ũgwati? Ĩ, kwĩ ũgwati tondũ ĩyo nĩ ũkorwo ĩ useless. Tugaga atĩrĩrĩ, don't cook your balls. Ndũgacige tũbegũ twaku, ndũgatũige handũ hena ũrugarĩ mũingĩ. Na nĩkĩo ũkoraga tũcuhaga na gũkũ kĩanda, tondũ gũtirĩ na nĩgetha tũtahe heho, hakorwo handũ hena kaheho. No hĩndĩ ĩrĩa wamĩikia na gũkũ thĩinĩ wa environment ĩyo ti njega, nĩ hiũ mũno. Ũguo mbegũ ĩyo ndĩngĩhota gwĩka atĩa? Gũtũma mũndũ ũcio aciarithie mbegũ cia ũciari. Koguo ndwahenia mũndũ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ĩthimwo na ũrĩa ĩigana, ũmenyeke kana nĩ gũthĩnjwo gũthĩnjwo kana nĩ gũthondekwo na njĩra ingĩ. Ĩĩ, no ya ũciari no nginya. Ya ũciari harĩa ciĩga cia ũciari Ĩĩ, no nginya tondũ tondũ yora rĩ, ndũĩ no ĩrakũra na harĩa ĩkũgerete ndĩngĩhota gũcokera tondũ nĩ hanini na nyamũ no ĩragĩthiĩ ĩnenehete. Ũguo ndĩngĩhota gũcokera hau, no nginya arĩka atĩa, arĩkwo surgery. Nĩgetha ĩcokio- ikũrũkio. Ikũrũkio na gũkũ kĩanda. Haya, niĩ ndĩna, mimi naitwa so and so, ndikũgweta rĩtwa rĩake, niko na ball, nikuga enarĩo na ti ibuku. Ĩĩ, nĩrĩo. Enarĩo. Ĩĩ, enarĩo. Haya, na sahii pupu yangu inakuanga ya blackish since day one. Haya, mũndũ wĩna rĩo rĩ, maũndũ make ma hormones nĩ macenjagia mũno. Ũguo nginya ũhoro wa gũkorwo na maĩ marĩa mararigitwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ mathiaga macenjetie mũno. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũcio wĩna rĩo aingĩ nĩ mekaga atĩa, nĩ momagĩrwo nĩ kĩoro. Na nĩkĩ gĩatuĩka araiga nĩ blackish? Blackish, kĩndũ kĩrĩa angĩrwo nĩ kũ identify rĩ, kĩatuĩka blackish nĩkĩ? Tondũ angĩkorwo tiguo ararĩa, no nginya kũhe handũ hara bleed, no korwo rĩngĩ ena nyamũ ciĩtagwo icio ndakwa ciĩtagwo duodenal ulcers, ũguo ĩgakorwo nĩ kũra bleed na kũu thĩiniĩ, gĩgatukana na kĩoro kĩu gĩkoma. Okorwo ndaraigua thĩna, tafadhali ndagecirie nĩ ũndũ wa kawaida. Ũndũ wa bata mũno nĩ kwamba kuona ndagĩtarĩ, tondũ ũngĩrora mũndũ wothe wĩna rĩo, aingĩ nĩ momagĩrwo nĩ kĩoro tondũ rectum nĩ ĩkoragwo ĩkĩhihinywo na thutha. Rectum nĩ yahihinywo O nĩ mwĩrĩ wake mwana. nĩ mũguci. Aika ndaikaire ũrĩa agĩrĩire gũikara, no Ũguo rectum nĩ ona mara no marahihinywo. Ĩĩ, nĩ hinyĩrĩri na kũrĩa thutha. Ũguo nĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ akoragwo na mathĩna ma kĩoro, na angĩ nĩ magĩaga o ta thĩna ũcio wa gweta hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Wakora mwanake mũirĩtu akora, "Ndagĩtarĩ, niĩ ingĩthiĩ hĩndĩ yakwa kahinda ka mweri rĩ, nĩ ngoragwo na kĩoro kĩna thakame, kana niĩ ona nĩ thiaga na thakame mũno hĩndĩ yakwa ya kahinda." Tondũ wa kĩ? No akorwo na thĩna wĩtagwo endometriosis. Endometriosis nĩ hĩndĩ ya lining yaku ya uterus rĩ, yathama kuma uterus thĩiniĩ, yamera kũndũ kũngĩ, na no ĩmere nginya thĩinĩ wa mara. No ĩmere thĩinĩ wa rectum yaku. Ũguo rĩ behave ta period hingo ciothe. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩona kahinda gake nginya na njĩra-inĩ ya kĩoro. Ũguo nĩ akora nĩ ambĩrĩria njĩra-inĩ yake ya kĩoro na nĩ agĩa pain. Ona angĩ no mage nginya kuona kahinda, no nĩ araigua ruo rũru mũno hĩndĩ ya periods, no ti periods, tondũ periods ciake nĩ trapped tondũ ena endometriosis. Ndagĩtarĩ, maũndũ marĩa ndonanga wĩra ũyũ tũtingĩrĩkia rita rĩmwe, no gũka mũthenya ũngĩ. No tambe cokerie mũndũ wĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa acidity yarega gũthiĩ? Tũrathiĩ thibitarĩ ũkaheo ndawa, amwe na matũraga na tũrĩa twĩtagwo eso, nona tũ eso, esomeprazole. Esomeprazole. Tũtũraga mũhuko, angĩ matũraga na tũ Tums, gwĩ tũingĩ tũ Tums ũrĩa twa antacid tũtũraga mũhuko, angĩ matũraga nakĩ atĩ kana he irio atangĩrĩa. Acidity ĩngĩ ya gũthira no ĩrehe nginya cancer? Ona mathĩna macio ma nda maingĩ rĩ, eroreri aitũ no makwĩre maugaga matithiraga, tondũ mũndũ wa mbere ambĩrĩirie na gũkorwo na H pylori. H pylori nĩ bacteria, ũkĩheo antibiotic kana kit na ĩgĩthira. No rĩu rĩ, bacteria ĩyo nĩ yatũthondekete kĩronda kũu thĩiniĩ. Kĩronda kĩu nĩ gĩacugurikĩirwo, nĩ kĩahonire. Ũguo mũndũ ũcio nĩ athondekagwo H pylori na agathimwo akerwo nĩ yathira. No H pylori na ulcers nĩ indo igĩrĩ tofauti. H pylori yonagwo thĩinĩ wa kĩoro kana thĩinĩ wa thakame, no nakĩo kĩronda no identify na gwĩka ithimi, no wĩke ithimi ũ identify kana kĩronda gĩaku nĩ gĩathirire. Ũguo nĩ ũkora thĩna ũcio ndũgũthira, no nginya ũrigitwo ulcers na ũrigitwo H pylori. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gas kana hyperacidity kana kũrũngũrĩrwo kũu, ũngĩaga kũ identify thĩna waku na njĩra njega, ũngĩnyua ndawa ũguo toguo ũrauga kũmenyera, andũ aingĩ mamenyerire, ona nĩ manyuaga mũhu. Uga mũndũ nĩ ahoragĩria atĩ, "Ĩ, nĩndacũnwo nĩ ini." Agacũna mũhu, gũcũna kamũhu. Ũngĩanyua akaria kahehu atĩ nĩkahoragĩria ini. No mĩa iria ndakwĩrire, digestion ya iria nĩ nditũ mũno. Nĩ Ũguo nĩ ikaraga ũkora mũno. Nĩ ikaraga mũno. Ũguo nĩ ũkora rĩngĩ mathũkagĩrwo nĩ nda thutha wa kũnyua iria. Ona mũndũ anyua iria haha ndagĩra ndagĩka ĩmwe atathiĩte kĩoro, akaigua kĩoro gĩake nĩ akũharwo, tondũ digestion ĩyo nĩ ĩraregana nakĩo. Na arabu maguta macio, andũ arĩa me mathĩna macio makoragwo na mathĩna ma kũ tolerate kĩndũ kĩna maguta maingĩ, atĩ mũndũ ũcio ndahota kũrĩa kĩndũ kĩna maguta. Arĩa kĩndũ kĩna maguta nĩ aira ngoro, nĩ araharwo, nĩ arathũkĩrwo nĩ nda, na maũndũ macio magakorwo makĩrĩ maingĩ mũno. Ũguo ũhoro wa kũria kana nĩ ĩthiraga, thĩna wa gas nĩ ũthiraga, no nginya ũbuatĩrĩre kiriniki na njĩra njega, tondũ ndũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthimwo H pylori wonekane atĩ ndĩrĩ ho ũtigane na ndawa, no ũrĩrũngũragĩrwo, tondũ gas na gastritis na ulcers na ũhoro ũcio wa H pylori nĩ maũndũ tofauti mũno. Ta ũyũ nĩ acokera, nĩ anyongerera ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ na kĩoro blackish na na ndomagĩrwo, gĩtiramũmĩra, gĩtiramũtura, hatirĩ andũ aramũtura, no nginya athiĩ ageka atĩa, kana no nginya athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na hatirĩ andũ aramũtura? No nginya athiĩ kwĩ Kĩ ndagĩtarĩ. blackish nĩ thĩna? No nginya kĩoro gĩaku gĩtegũ nĩ gũkorwo gĩkĩirũ. Kĩraira tondũ he handũ hara bleed kana hena kĩndũ ũrarĩa. Ta rĩu ũngĩrĩa thakame, ũrĩa marĩaga mũturo wa thakame na kĩ, nĩ ũgũthiĩ kĩoro kĩirũ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Tondũ thakame yathi nda nĩ kĩkaga? Thakame rĩ, thakame ĩkĩrĩ njirũ. No nginya ĩrĩira tondũ ndĩrĩ Thakame na oxygen. Ĩĩ, nĩ njirũ. Ũguo wĩ kũrĩa thĩinĩ no nginya ũrĩthi kĩoro kĩu kĩirũ, no nginya kĩrĩkorwo kĩhuana ũguo. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra ndagĩtarĩ na athuri aitũ, tondũ nĩo matathiaga thibitarĩ na nĩo makuaga mũno, athuri kwaga gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ mahĩtia manene. Haya, thank you. Geithia Kenneth Mbũgua, aranjĩra nĩ wa Gĩthũngũri, anyuĩte ndawa cia Mesacol, anyuaga igĩrĩ o mũthenya, igĩrĩ maita matatũ o mũthenya kuma 2016. Ati erirwo ena mũrimũ wĩtagwo CID. CID kwanja nĩ kĩ? Ah, Ara andĩkĩte eretwo CID, CID. Please explain sababu sijapona. Eh. Okay, ũndũ ũrĩa ingĩmũ advice rĩ, tondũ no nyende tuonane nake auge gĩthũngũ rĩ, no nyende anjethe twambe tu identify atĩrĩrĩ, ici ndawa anyuaga o mũthenya o mũthenya rĩ, agũcinyua for how long? Anyite kuma 2016. Ĩ nĩguo ũgũcinyua nginya rĩ? 17, 18, Ĩyo 19, nĩ mĩaka 20. ĩna. Nĩ ĩtano. Ĩyo mĩaka ĩtano. Ũguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha solution tondũ ũhoro wa kũnyua ndawa cia lifetime, atĩ ũtũraga ũnyuaga ndawa, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha alternative. Na nĩguo nderire andũ ũhoro wa gũ seek second opinion. Ũka kwa Better Health harĩa Kayole Masimba, ndakwĩrora ngũkwĩra wĩcirie onawe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nake wĩigue opinion yake. Gũ seek second opinion ti gũkĩga, kana kuona ndagĩtarĩ ũngĩ gũcenjia rĩciria ti gũkĩga, tondũ ũngĩgĩthiĩ ũnyuaga ndawa, ũtũre ũnyuaga ndawa, ũnyuaga ndawa na ndũrona ta ũracenjia, no nginya wambe identify ũkũnyua nginya rĩ. Haya, mũndũ ũngĩ anjĩra ngũria atĩrĩrĩ, menstrual bloating, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena kahinda ka mweri ndakũimba nĩ thĩna? Ũcio ti thĩna, tondũ rĩrĩ, ũngĩrora process ya menstruation rĩ, kana ũrĩa mũndũ onaga kahinda gake rĩ, nĩ endometrium yake ĩkoragwo ĩimbĩte ĩkĩharĩrĩria atĩ nĩ akuoha nda. Ũguo nĩ ĩkoragwo ĩimbĩte, nĩ ĩkoragwo ĩihũrĩte thakame, nĩ ĩkoragwo ĩihũrĩte minerals nyingĩ, atĩ iria mwana agũkorwo agĩtũmĩra hĩndĩ ĩrĩa agũkorwo ohete nda. Nĩ ta ingĩkwĩra atĩa, nĩ ta handũ natharĩ ĩharĩrĩirio, nursery bed, hagathondekwo hakaigwo indo nyingĩ. Ũguo nĩ ũkũigua nda yaku nĩ ĩraimba, na andũ aingĩ maimbaga mbere ya kahinda ka mweri. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩakora ndagĩtarĩ, nĩ nyimbaga na nĩ ndutaga ka discharge kahuana tarĩ brownish ũguo mbere ya periods, na ngona periods na ndona periods nda ĩyo ĩkahorera. Ũguo ũcio ti thĩna, no nĩ wega angĩkorwo nĩ ikaraga nda yaku ĩimbĩte ona hĩndĩ ũtarĩ na kahinda, tondũ no ũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ mathĩna mangĩ ta fibroids, no ũkorwo na mathĩna mangĩ ta macio ngwĩte ma endometriosis, cyst na andũ ciothe. Ũguo ũngĩona gathĩna o gothe, handũ ha gwĩciria ũthondekwo thimũ-inĩ kana ũthondekerwo nĩ ndagĩtarĩ na gũkũ kana chemist-inĩ, amba ũ identify, ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre, "Ah, we ndũrĩ thĩna, ah, we nĩ gathĩna fulani." Identify your problem. Naitwa James, ikikunywa pombe naenda choo ya damu fresh. Shida ni Agĩkũra? nini? Ndĩtagwo James, ingĩnyua njohi rĩ, thiaga kĩoro fresh kĩna thakame. Kĩna fresh. thakame. Fresh. Tondũ rĩrĩ, njohi nĩ ngagatu, njohi rĩngĩ nĩ ndũrũ na wĩna ulcers, nĩ yathiĩ yagĩũrania kĩronda gĩaku, nĩ gĩacoka kĩronda fresh. Na actually okorwo kwĩna ũrimũ ũkĩrĩte, ndigucia na ũrimũ ũkĩrĩte gũkorwo atĩ ũrathiĩ kĩoro kĩna thakame na ũreciria atĩ nĩ njohi. Hau no ndĩmwĩre ĩyo nĩ ignorance ĩ igũrũ mũno. Thakame ĩgũkiuma kũ? Na njohi na nda hatirĩ andũ agiĩ kũhutania na thakame. Thakame ĩrĩa njũĩ nomo yaguo nĩ kuma no mũtumia hĩndĩ ya kahinda gake. Kana ũtihĩtio handũ Kana ũrona. ũtihĩtio handũ ũrona na maitho maku. No no ya kuma ndũngĩnjĩra kĩoro ona ũcio ũngĩ kwanja gũthiĩ thibitarĩ immediately. Atĩ ũrona thakame yaku ũgeciria nĩ gacohi karĩa kahwaĩ karacikire mũno. Ũcio nĩ thĩna enaguo, na kaingĩ no ũkore rĩngĩ na mathĩna ma ulcers, nacio nĩ magĩaga gũkora mũndũ aikara na thĩna agĩa ulcers, akinya handũ agĩa thĩna wa cancer, na thĩna ũcio ũkorwo wĩ mũingĩ mũno, na mathĩna macio maingĩra mũno, mũndũ atigaga njohi ũkamenya, ah, anga ndakorwo na thĩna, no thaa ici nĩguo ndaigua ruo. Rĩu ndangĩigua ruo tondũ rĩrĩ nĩ akĩnyua njohi ĩkamũgandia, ũguo ndarĩ na pain araigua. Nĩ atige njohi mweri mũgima emonite wega akĩonaga ndagĩtarĩ, tondũ akorwo nĩ thĩna mũnene ũrorete kũhanĩka. Njĩtagwo Mercy, ingĩrĩa irio nikikula vitu ziko na mafuta ya solid, maguta ma gũthima, ma solid nĩ marĩa ma gũthima, tugaga ma gũthima indũ amona they are thereafter natoanga hiyo mafuta ikiwa small pieces like after 2 days. Shida ni nini? Ũhoro wa intolerance ya indo fatty, ũcio nĩ akwĩra nginya na maguta ma mbũri, angĩrĩa nyama noru no arĩkoragwo na intolerance ya indo icio. Ũguo no ciumaga citarĩ digested na njĩra njega. Ũguo nĩ ũkoraga mũndũ ũcio thĩna ũcio ndũngĩthira atangĩcenjia diet ciake, atigĩrĩre nĩ atũmĩra okorwo nĩ ta maguta macio ma salad maingĩ matikoragwo na thĩna wa digestion, okorwo nĩ nyama ararĩa, arĩa nyama lean meat. Na mũno mũno ma invest ũhoro wa kũrĩa indo cina fiber nyingĩ na Kũ kĩrĩa gũtũmĩra maĩ warĩa maingĩ. rĩ, kĩngiuma kĩhana oro ũguo nĩ kũmenya nda yaku ndĩrakĩenda. Digestive system. Tarĩu ũrarĩa nyeni ikaima irĩ hana Ikauma, nyeni. Nĩguo nĩ kwĩna thĩna wa digestive system yake na kũruga irio mũno. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arahĩithia irio mũno, ũgakora enzyme iria citeithagĩrĩria gũthĩa irio rĩ, cigatuĩka exhausted. Ũguo nĩ ũkoraga handũ ona mũthĩre waku wa irio ũkorwo na thĩna mũno. Nĩkĩo njĩraga andũ ũhoro wa kũrĩaga salads, kũrĩaga kachumbari ge gacithi ũguo, nĩ gateithagia gũcokereria gũcokacokereria enzyme ciaku cia gũthĩa irio na njĩra njega. Hĩndĩ ĩrĩa ngĩgũgwĩta tũkarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ wa tũronda twa nda. Ulcers. Tũronda twa nda specifically, tondũ ndona ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ tũronda twa nda. No reke tũrore rĩrĩ, ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, mimi siumwi na tumbo lakini nashuta mara mingi sana usiku na si mchana. Utuku nĩ Mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ mwega na ndaka complain na ndagecirie kũhingĩrĩria tondũ wa mũtumia, tondũ nake mũtumia agũthiĩte make 16 mũthenya ũguo nawe makũringithia. Niĩ ndore njũguĩrie Njoroge ona twĩ haha ũguo na Kamau nĩoga nĩ ngũmũtarĩ ndĩmwĩre ndagagwĩtigagĩre, nĩ arekagĩrĩria nyamũ na njĩra njega. Ndore nĩ hũrwo tondũ o ũrĩa ũramĩhingĩrĩria ũkũmĩtwarĩra mũciĩ hwaĩ-inĩ ĩ njũru mũno, ĩgũkorwo ĩ conk na njĩra nene. Ũguo reke andũ mathurie. Na gũthuria gũtirĩ na thĩna. Ũngĩona nĩ wagĩthuria makĩria Na wa andũ maita matige kĩbao. kuona gũthuria tarĩ kĩndũ kĩũru. We make it sound so bad atĩ gũthuria nĩ kũũru. Tiga ũguo, kũrĩ mũthuri ũtangĩthuria mũtumia wake hau, kana mũtumia wake ndangĩthuria mũthuri hau. No ĩyo nĩ ignorance, tondũ rĩrĩ, ndakwĩra mũtumia athuragia maita 16, mũtumia 14. Ũguo we ũngĩhingĩrĩria maku haha no rĩtwa rĩa mũtumia hwainĩ na makorwo me makonk, me marũrũ na njĩra nene ũguo. Na nda nĩ ĩtheraga. Na nda nĩ ĩgũthera. Ĩndĩ by the way, mũndũ ona mũndũ endaga ũkarũgama, ti ikara thĩ, rũgama ũhũre ndore yaku ũrũgamĩte ũgĩthiaga ũguo, nĩgetha yume na njĩra njega, nĩgetha nda yaku ĩthere na njĩra njega na ndũgetigĩre mũndũ. No ũyũ nĩ kagarĩ kaũndũ ge thoni, andũ maiguaga ũru. Nduona athũngũ ahũraga ndore ciana cigatheka? By the way, athũngũ ona matimakaga. Ciana cikenete kũ nini ya menyama munyamũ nĩ ũhũrithio tondũ ũtagĩ kũrĩa ũthuri ũcio umaga. Ta thikĩrĩria, hena mũthuri wa mĩaka 53 ngwenda tũteithie ũtanatũhe namba yaku, tondũ andũ aingĩ nĩ maretia namba. Aranjĩra atĩrĩrĩ, "Niko na 53 years, niko na shida ya kuhara on and off for the last 2 years." Thĩna ũgĩkorwo ena kĩ? Ĩno nĩ mũndũ na mĩaka 53, nĩ akoretwo akĩharwo na araharwo thikũ 2 gacoka gatiga ningĩ. Nĩ thĩna ũgĩkorwo arĩ Nĩ kĩ? mathĩna ma digestive system yake ĩna thĩna, atĩ nda yake ndahota kũ digest na kũ regulate maĩ marĩa me mwĩrĩ-inĩ wake na njĩra njega. But you see, ũndũ ũrĩa mwega no ũhote kũrora maũndũ macio mothe na diet, ũhoro wa kũrĩaga indo cina fiber nyingĩ, kũrĩaga maboga, kũrĩaga matunda, kũrĩaga manyeni, macio mothe nĩ magũteithĩrĩria digestive system yake ĩkorwo ĩ njega. Na ĩkorwo kĩna mathĩna mangĩ ta ma cukari kana pressure, no ũkore rĩngĩ maũndũ macio nĩ related somehow. Ũguo nĩ wega one ndagĩtarĩ, na before then ambe agerie home remedy ta kũrĩa indo cina fiber nyingĩ, icio maboga, kũrĩaga indo citarĩ na cuka na maguta maingĩ, na gũtũmagĩra matunda maingĩ, na kũrĩaga salad, irio citarĩ nduge mũno. Gwĩthũa na haha thutha nĩ ũru? Ĩni. Gwĩthũa na mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩthũaga kuo mũno. Gwĩthũa rĩ, Na kanja ũyũ anyandĩkĩra gĩkũ kĩrĩa kĩo no ndingĩgĩthoma. Gwĩthũa rĩ, ũrethũa tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũrarakwo. Kũrarakwo nĩ kuga kwĩna infection. No korwo rĩngĩ wĩna bacterial infection njĩra-inĩ ĩyo kana wĩna fungal infection njĩra-inĩ ĩyo, andũ aingĩ nĩ magĩaga tũthĩna tũu nginya nĩ hagĩaga nginya karonda. Mũndũ nĩ akoraga nĩ arethũa akarutaga thakame. Ũkoraga mũndũ ũyũ ũngĩ arethũa, ũgakoraga ena ruo rũingĩ mũno. Aingĩ athigi na athi thabarĩ ũguo ngwĩrĩte, ũgakora nĩ ararakwo mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ e harĩa kanitha-inĩ harĩa mbere akĩgeria gũikia guoko mũhuko ũguo, arageria gwĩthũa na bango icio no cikinye handũ ciũke nginya njĩra-inĩ ĩno ĩyo ciario mũno mũno harĩ atumia. Ũkoraga mũndũ ũcio nĩ arethũa na arethũa njĩra ciothe, kuma mbere nginya thutha, kuma mbere nginya thutha. Ũguo ũndũ ũrĩa ingĩmũ advise, na ho njĩraga atumia ũhoro, mũgĩthi kahinda kanene kana kanini, mũgĩtũmĩra tissue yaku, tiga gũtũmĩra umĩte na thutha ũgĩũka na mbere. Tũmĩra tissue yaku umĩte na mbere ũthiĩte na thutha, kũgirĩrĩria rĩrĩ bacteria ci njĩra-inĩ ya kĩoro rĩ, ndũgacire njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Ũgũcirehe kũu ũtũre ũhũragwo nĩ mũthuri waku akwĩraga, "Ĩhĩ, we nĩ ũrathire kampango ga kando, tũmeci twa na nja thikũ ici ndũratĩra." Na mũndũ ũcio ona gũtirĩ kũndũ athiĩte, no bacteria icio nyingĩ ũrakwania ci njĩra-inĩ ciaku cia kĩoro, cioka njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Wathiĩ thibitarĩ werwo ndagĩtarĩ, "Ĩ, we wĩna infection cia bacteria," na rĩu ĩnoneka tarĩ bacteria, no wakora mũndũ ũcio arahũrwo mbara hatarĩ. Thank Na you. nĩ tondũ wa hygiene yake na ũhoro ũcio wa kĩoro kĩrĩa ngũkwĩrĩte. Tia ũgĩthi kĩoro kĩrĩa gĩa kĩa mbakũri, ara tissue harĩa maĩ-inĩ marĩa hura haha igũrũ wega, maĩ marĩa mahota kũrũgĩra. Rĩngĩ mũndũ ũgũthiĩte kĩoro hau bado auma na mathĩna macio ma infection, makorwo njĩra-inĩ yaku ya ũciari, wanjĩrĩire infection, gwĩthũa, kũrutaga gĩko njĩra-inĩ ya ũciari, kũnunga. Na mũno atumia. Na mũno mũno atumia. Atumia nĩ very delicate na infection. Ũguo nĩ wega mũndũ twĩrorei andũ aitũ. Na tũrore hygiene itũ. Tũrore hygiene He itũ. namba yaku ya thimũ nĩgetha kamau akũrie kĩũria kĩmwe tu, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Namba yaku ya thimũ, tondũ nderwo mũndũ anjĩra wima ndũkareke mũndũ ũcio ndakaime hau, tondũ maũndũ marĩa ndĩnamo ndaigua ndigũconoka ngĩmwĩra kũringana na ũguo ndaigua akĩaria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10. Zero? 0718 10 10 10. Tamenye ĩyo na nĩ namba kama mũndũ angĩnyita wega, 0718 10 10 10. Na nĩ ũguo nĩ na kĩũria ũngĩũria hihi kĩmwe tu nĩ ũndũ wa mathaa. Ngecu nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyandarua. Wa njohi. Kwana atĩa, Ngecu? Kwega mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩtagwo. Wauga njĩra ici igĩrĩ, wanjie na mbere, Na mbere ũrorete na ũthiĩte thutha. na thutha. Ndũkanjie na kũrĩa ũkĩte na gũkũ. Tugaga backward ever, forward never. Nĩguo, thank you. Nĩ Juni ndaigua theka. Ndawa ciaku nĩ cia mĩtĩ kana nĩ mũthemba ũrĩkũ mũndũ rĩrĩa okaga gũkuona? Ndawa citũ nĩ cia mĩtĩ. Twĩna ndawa njega mũno, ndawa cia ayurvedic, tũciĩtaga ayurveda, ndawa cia India, ndawa process na njĩra njega, ti ũrĩa mũndũ athiaga na gĩbũyũ ũkuĩte. Thikũ ici ndawa ũracitũmĩra na njĩra njega, ũkaherwo 1 times 2, 1 times 3 ũguo. Na nĩ ndawa cina cithimĩtwo, ndawa njega, ndawa itarĩ maũndũ. Rĩu tiria ng'ano icio ciatũraga atĩ mũndũ anyuaga kit, ũkanyua thĩna ũtagũthira. Thaa ici ũngĩtũmĩra ndawa iria citũmagwo nĩ maguka maitũ, ndawa thondeke na njĩra njega, ndawa cina ataaramu, ũgatigĩrĩra ndawa icio cia kũhonia. Thaa ici mathĩna marĩa matahonaga tene, waiguaga mũndũ nginya athiĩ surgery akĩrutwo fibroids, thaa ici wanyua ndawa cia mĩtĩ, ndawa thondeke na ciaheanwo nĩ mũtaaramu, nĩ mũndũ wĩna ũmenyo, na thĩna ũcio ũgathira. He maũndũ maingĩ mũno tũkweheria bai ona corona ĩno wakorwo aingĩ mũ gatagatĩ kau tondũ tũrageria na mbere kũthuria, wakora maũndũ maingĩ no tũgũteithĩrĩria mũno. Nĩguo, reke ngũrie gĩakwa. Ingĩrĩa rĩmwe njiguaga mwena ũyũ wegatha na mwena ũyũ wegatha. Ona mwena ũyũ na ũyũ ũkaigua nĩ yegatha. Wegatha. Na rĩngĩ ona ti irio nyingĩ mũndũ arĩa nĩ tũirio tũnini. Ũngĩkorwo hihi nĩ ta thĩna ũrĩkũ? Mathĩna ma nda, position ya irio harĩa cigũthiĩ rĩ, kwĩna andũ magĩaga matatha, ndiũĩ kana wona mũndũ ũgĩaga matatha, na kwĩ andũ marutaga nda ta ithuĩ na gũkũ mbere. Ũguo ũcio ti thĩna medical atĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa harĩa irio ciathiĩ. Nĩguo. Thank you mũno. Nĩ ndĩritũ ndorĩria kĩu. Ndĩritũ rĩ, ndĩritũ megũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga, na megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, megũkorwo makĩrora ũhoro wa nginya mũrimũ wa cancer. Koguo mũthenya wa Thursday kaingĩ ũngĩrora rĩ, twarĩkia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ona kĩmũrĩ gĩthiaga o tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ngwĩciria no twambe tũrore kana hihi ageni ake nĩ makinyĩte, tondũ andũ arĩa ndĩratanya makorwo nake kũrĩa thĩinĩ wa studio, ona makorwo makinyĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩmona nĩgetha tũhote gũgũtwara kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tabarĩra ya kĩmũrĩ. Na no Michael Njenga kamwira athomete mohoro, nĩ ndĩramenya mwĩ stand by. No igua twerwo nginya mũndũ kũrekereria arekererie na ndagetigĩre, ngwĩciria nĩ gũthikagĩrĩria Michael Njenga. Ũngĩkorwo na kĩũria no ngũrĩrie haha, tondũ na ithuĩ tũgũcoka tũkũrie citũ cia kĩmũrĩ. Ĩ, nĩ ngũthikagĩrĩria na rũcinĩ rwega. Nĩ ndaigua ndũgatwarĩre mũtumia waku ĩrĩa hiũ ũgacihũra mũthenya. No he kĩũria actually ndĩrona gĩkĩũrio right now. Andũ aingĩ mũno nĩ marauga magĩthi kĩoro kĩna thakame. A lot of people nĩ mararia ũhoro ũcio wa kĩoro kĩna thakame. Ndiũĩ kana no atũtarĩrie tu o hanini na njĩra nguhĩ Very good. nĩkĩ kĩratũma na andũ very young, andũ mbeũ njĩthĩ mũno, ũkaigua atĩ mũndũ anyua njohi kana arĩa kĩndũ kĩngĩ, agĩthi kĩoro akorwo kĩoro gĩake kĩna thakame. Thank you, Michael. Kĩa gũcokeria kĩu na ndaga na second nini, tondũ ndikwenda kũiya mathaa maku ma kĩmũrĩ. Kĩndũ kĩngĩtũma ũthiĩ kĩoro kĩna thakame rĩ, no ũkorwo wĩna hemorrhoids iria ci mwena wa na thĩiniĩ, iria cira bleed. Kwĩ andũ mableedaga nyamũ icio ciĩtagwo hemorrhoids mwena wa thĩiniĩ wa kĩoro gĩaku, na nyamũ icio ciĩtagwo anal fissures kana cracks, icio ci ci nja-inĩ ya kĩoro, ũgĩthiĩ na tissue ũkona hena fresh blood. Na kwĩna mũndũ ũgĩkorwo na duodenal ulcers, ũkorwo na kĩronda gĩ thĩiniĩ wa mara maku. No kũringana nawe gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agĩrĩire gũthiĩ kĩoro kĩna thakame, tondũ njĩra ya kuma kanua nginya njĩra ya kuma na kĩoro hatirĩ andũ thakame yagĩrĩire gũkĩra? Actually, o ta ũrĩa ngũtongwĩrire, thakame ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona ĩtarĩ na thĩna no ya kahinda ka mweri. Ĩno ĩngĩ nĩ Ĩyo mũthithie. ĩngĩ nĩ handũ hena thĩna. Asante sana. Thank you mũno, Mike, nĩ tũgũka kũrĩ we thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, no nĩ ngwamba gũthoma Asante. mohoro. Ĩ, ũcio nĩ Michael Njenga no akĩigua na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mena rĩrĩ nĩgetha mwĩrori ndakehere hau tabarĩra-inĩ ĩyo ya kĩmũrĩ, ndĩmwĩre andũ arĩa menake mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ mena mũndũ mekwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cancer, na megũkorwo na ndagĩtarĩ Jane wa Kahe, ũyũ nĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo gynecologist, o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Kĩnuthia Njenga nĩ wa mwena wa harĩa St Peter and Ann kũrĩa handũ hetagwo Rwaka. Megũkorwo makĩarĩrĩria mũrimũ wa cancer, tondũ ona mweri wa January rĩ ũkoragwo wĩ cervical cancer awareness month. Yeah, sure. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kamau, nĩ wega mũno no akĩigua ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua haha hanunga ũru ndũkanatinde ũkĩnjũria, nĩ ndaheo rũtha nĩ ndagĩtarĩ atĩ niĩ ndaigua goka rĩ unaachilia rĩu harĩa horu ĩtagwo kũ ngararĩ, tondũ ngararĩ nĩ hanini, ngararĩ nĩ hanini. Ngwĩre nĩ arekagĩrĩria no ũrĩa ekaga, tondũ ndaigaga mũno rĩ, mũhohio rĩ ndũnungaga. Ũnungaga waigua mũhohio mũno, ũguo nĩkĩo kĩratũma aikara akĩrekagĩrĩrio haha thaa ciothe, no ndũngĩnunga tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũigĩtwo mũno. Oh, sawa sawa. Hau nĩho tũgũtiga bara itũ. Niĩ ngĩcokereria ngũcokeria kahinda kanini gatarĩ kũraya ngũthomere mohoro maitũ ma thaa 3, thutha ũcio ngũtware kwĩ Michael Njenga, na no akiuga mena ndagĩtarĩ Jane wa Kahe na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga makĩrora ũhoro wa mũrimũ wa cervical cancer. Kũngĩkorwo na kĩũria kana ona ciũria ici woria imwe no megũthiĩ magĩcokeria, tondũ othe no arigitani. Nĩguo no mũndũ aigua gwĩka atĩ nĩ wega rĩmwe ũgathiĩ ka handũ kando ndũgagĩthũkie rĩera mũno studio na ngararĩ. Tindia ithayũ. Asante sana.